Kenya nĩ hetwo ũteithio wa ciringi bilioni 12 nĩ thirikari ya Amerika kũgerera rũhonge rwa USAID. Mbeca icio iheanĩtwo irĩ cia tabarĩra ya maĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5. Barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman nĩwe wanĩrĩire ũũ mbere ya minista wa maĩ Alice Wahome. Hĩndĩ-inĩ o ĩno Wahome atarĩria atĩ Akenya milioni 6 matirĩ marahota kwamũkĩra maĩ na njĩra nginyanĩru, na bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ ciringi bilioni 27 nĩ ũndũ wa ngungo cia ũtambia wa maĩ. Gavana wa Nyandarua oima igongona-inĩ rĩu. Kenya Wash Country Plan with more than $100 million in U.S. government investment over 5 years. Thank you. The ministry's annual allocation from the government has, however, been on a steady rise, save maybe I could disclose for this year where we have serious financial constraints. It has gone down because of the austerity measures. And therefore, we have suffered quite a huge cut. We need a 100 billion investment in water per year. Last financial year, we had about 66 to 70 billion shillings per year. The ministry, therefore, is strategizing for sector to progressively move away from over-reliance on the exchequer and loans from development partners by developing prudent alternative arrangements to finance. Imerata ithathatũ ũguo kũrĩtwo gũtarĩ mbura, nyamũ nĩ ikuĩte cia gĩthaka nĩ kwaga maĩ, ng'ombe cigakua, andũ makanjia gũthĩna, na nĩkĩo USAID ĩrokire na mũbango wa gũthondeka mũbango wa mĩaka 5 ũrĩa tũngĩetha mbeca, ũrĩa tũngĩetha tekinoronjĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrora mazingira na maũndũ ta mau. Nĩkĩo